murega ringi mutongoria witu twendete muno Mheshimiwa Ndindi Nyoro, akuru aitu, atumia na yuthi murega. Nie njitagwo Mheshimiwa Waciko kana Agnes, mujoi Waciko no ritwa riakwa ni Agnes, nyina wa Gen Z kana ndetaga atia ithe ti nyina wa Gen Z. Ndi haha kunyitanira na inyue tugicokeria Mheshimiwa witu ngatho ni wira mwega aturutire, kana tu wira mwega aturutire. Igithe motungata to marakuhiriria hindi ria kindu ta giki gioka haha ri githe gitioka gututeithia na maendeleo mendaga kunyitanirwo nigetha makinyire mundu wo, na nikio twi haha tunyitanire na maendeleo maria turaheo ni Mheshimiwa, tondu ni Mheshimiwa wa nguvu na ndiriganagirwo Mheshimiwa agioka gwitia giti kiharu 2017. Mheshimiwa ni uraigua nenie ndari wa mbere kumwandikira ka message. Mheshimiwa niguo ndamwandikiire ka message kimwira no atuike Mheshimiwa na no kadakihititie na kumagia 2017 tutire twarekania na Mheshimiwa akini nominate kuria Nyeri, no nie ndiathire gutuika wa Nyeri tondu kihumo giakwa ni muga, maundu makwa mothe mekagirwo muga. Atumia wa Macuka egithe ndakirio haha, wa Macuka no ngagwe kundu athiete, wa Macuka rio haha ni eguka mwaranirie tondu na ni turona utongoria wa atumia agatora tu na neguka na tondu menya mutumia ni aretha na mutumia athia kumathira twa no tuge mbere wira wa mbe orutwo na tunyitanire tondu wira ndurutagwo ni mundu umwe. Siasa twambe tuweherie turuterwo wira, no mumenye Waciko ni agoka kwaria na inyue hau hangi tumenye kana tukuhota gutwarithia mugoiri tuthie na mbere na turuta wira mutheru. Ngai wa muoyo wa murathime. Asanti Waciko no waiga wega muno. Nie na nie ndemurie twakwa twanare murenda andu are kumangai. Oi Waciko no njiguire tha tu kidogo, njiguire tha kidogo no haicio ne tukwaria. Thengio muno Mheshimiwa, tondu ndikwenda kuria mahinda maingi na ndiramenya kwahota gukorwo iturire geitika, kwenda tu gukwihoya o maundu maya meri peke yake. Ni turi project ino itu ya mai ya Mulika. Project iyo ni njui no twaranaga nayo pio. Nie no nyende tu aciari aya ni manjirite na ni mena thina bio. Iyo ngiona uria tungihota gututeithiriria Mheshimiwa no tukene muno. Ka muico ni turona githu tiriga ni twahire thirikari ino kura ndutia maheire, koguo no mukamena thire witu niguo. Mheshimiwa ni njui ono ko ndurikiria muno tuthimu twaku ni njui ni turutaga wira wega muno. Ni turi kiharo gia haha Kahuro githe tiguo mani ndirona he kundu iharo irakwo Mheshimiwa, na kwanja riu hau nginya mbengo yire thiri ni ngioi ni gathimu gatari kuraihu no hote kuhura na no hote gutugeria uria tungikinyira. Koguo kiharo kiu gitu gia Kahuro no twihoe muno no na kau igua ndagwetaga thoko ni njui andu matihitanagia gathimu no kaingire nginya kwi hingo cio kana cia ngidiraiga. Koguo no tukwihoe riria kahinda kau ge gukinya ututeithiririe. Ndikwenda kwaria muno no Mheshimiwa ni tukenaga muno na nie ngiruta wira uria ndiraruta tondu ni thomete kuma kuri we. Ndimwire tha ici nie ingirugama haha kana riria gutua gwika githu tiguka tuonane na inyue ndimwira maundu maria njikite tondu siasa ni kuga kiria wiki ndiona mutamu ya mbere ona ndaukire gutwira ni kuona tuonaga. Koguo mundu ni athiara iturire-ini gwake. Nie wakwa ni njui njikite atia ni nguka kahinda ga kumutariria nigetha na inyue munjike uguo ringi githe tiguo na ni ngamucokeria ngatho muno. Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Asanteni sana, asante sana MC. Hurira ikaro he. Haya, wapi makofi ya Mheshimiwa? Haya, ni arutite wira wega. Haya, tiasa we ni we uraiga wiki aria angi ni mararia. Wapi makofi ya Mheshimiwa? Haya, nikianyone makofi ma Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wapi makofi ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro? Haya, tonyorokie kiharo. Tonyorokie kiharo. Haya, nituthie cioro wega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno.
Leo ndirenda kumwitira na njira ya gitio kinene muno. Twina muini umite mabũrũri ma nanja, ni muini tũĩ, ni muini twanona, tumuonagĩra ma TV-inĩ, nĩ erega gũthiĩ kĩhĩtithio gĩa Trump, na rĩu egũkũ hamwe na ithuĩ. Wapi makofi ya Jaxi Joe? Wapi makofi yake ya Jaxi Joe yeye mwenyewe? Haya. Mujube mueva, Madiek Batia, ya to aire mujube mueva.
ne kuna atumia mugongo uyu. Haya, nĩ mwĩharĩirie kwamũkĩra mũmbunge wanyu? Nĩ mwĩharĩirie kwamũkĩra mũmbunge ũrĩa ũtaragũra guoya? Wapi makofi ya mheshimiwa Ndindi Nyoro? Karibu sana saa. Asante sana. Karibu. Haya, thengio muno, no tuikare thĩ arĩa mena itĩ. Our Reverend wa kanitha wa Kahuro ECK, Reverend Fantas, our evangelist, my brother Martin, Mheshimiwa witu MCA Kamwaga, all the other MCAs, Mheshimiwa Washiko, Mheshimiwa Manucho, Mheshimiwa Esther, Mheshimiwa Nyoko, Bwana Mutuota onake kuhindia thagagiti, ona Joshua na itonga ciakwa na nio aikari a Kahuro kana Mugoiri ward. Muriega ringi, tunyorokie kiharu, tunyorokie kiharu, tunyorokie kiharu. Harambee. Haya, aya niguo guikaire ati njokere. Aya, ngwamba kugwetwo maundu meri.